kurugama na mutumia waku ini kurugama na kiguru ni your brother azili uramera ucio ni wakwa ni nitethuri akiguru ni mathainiro kera mami tugacoke kuhutia mutumia wakwa uyo hana mwariguo itondu ngikihura mamiguo okagukuhe mucene kuma wathie akinya goinya ukamuria mami ndukege kahingwo thaa 3 netarwo mathabu githitinya githuonia mami wanyu ni wa muhinga na misawa rugama na mutumia waku defend her aingi manyitirwo mahuragirwo herege ndandikirwo ati mutumia aranyandikire ati mangimenana na muthuri mathainiro amenye maiguana ahuraga murio wathi kuiguithio ndui ni athie mathainiro arokira tondu gikero kia mathainiro muthuri wothe urugamaga na mutumia wake tondu ona sisters kuri mangiguira muiritu uiru meku ona mathainiro no aigue uiru njuragia mathainiro uraigua uiru gwa karango nyama we ndwarire cia muthuriguo no kira no kirio kiagira ndureke nako gakenere na inyuothe no atumia othe ingi tondu ithui mathainiro ndi umwe no ni ndinjiraga Ngai andeithage gukorwo ndi mwega kana ta my mother ereke murating ha we handu ha kuheo no urera andu kei you get riu kogo turugame athuri na mutumia waku against mutumia waku niwe na mbemu kiriwe na mbemu kana ni arata aragire we mucene ni ugutiga na nginya ndui ni kiaugite athuri ni marugame na atumia na maregane na relatives mamenye mundu to ni gukoka arono ari kio eta umaraya agia kio tani ndakwa gutinia keki Nairobi ukero keki cia andu inu mui Nairobi ni atucigithie athie njira ciotegi muthero auko ni kata mutu mboga ote ukanyuka Nairobi ni gwira atumia aria maingagirwo githemba kiu meyumie na mamenye kwi Ngai umarwagirira athuri ni mamenya kiria atumia mendaga Shesheni hakuhe nawe.